Itura-inĩ ria Kabati Naivasha, borithi mahithũkĩtie mĩthogoto ya bangi nyũmba-inĩ ĩmwe ũndũ ũmwe na indo cia kũiywo, kũrĩa ekwĩrwo erĩ ene nyũmba ĩno arĩa maratuĩka nĩ mahatha metharĩte. DCC wa Naivasha Josiah Odongo akiuga ekwĩrwo aya nĩ magagĩtie borithi na wendia wa bangi mwena ũyũ ĩrĩa ĩrahũthĩka nginyagia nĩ ciana cia thukuru. Mandugu hao wawili wanafanya biashara ya bangi kwa nyumba yao hadharani, sio siri, kwa nyumba yao. Nyumba wanakaa iko na geti kama 4-5 hivi. Kwa hivyo wakati askari waliingia, kumbe kuna geti ingine ya siri walihepa nayo. Hapa niko na gari ambayo tumekuwa tukitafuta. Gari ambayo inatumika kusafirisha bangi katika Naivasha County. Na nataka kupeana warning kwa huyo Odongo na Opio ambaye ni wandugu. Hiyo gari musarenda, mulete hiyo gari hapa kwa station. Hiyo gari kuje hapa iletwe kwa station na nyinyi mujilete na hiyo gari. Na nawapea 24 hours. DCC Odongo arutĩire mũkana arĩa mekuruhanĩtie na thũgũrĩ ya bangi, ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na njohi ngananie, kũrĩa augĩte gĩcigo kĩa Naivasha nĩ kĩgiritanĩtio na njĩra nene na ũthondeki na wendia wa njohi ngananie ĩrĩa ĩcokaga kwendio icigo-inĩ ingĩ iria irigainie na itũra rĩrĩ. Wananchi pia tusaidiane. Tunataka ushirikiano zaidi katika vita hivi dhidi ya mihadarati. Na hivyo ndivyo tutaweza kuokoa jamii yetu. Kwa hivyo naomba ushirikiano zaidi. Inaathiri kila mtu. Wanafunzi wako ndani, wafanyikazi wako ndani, watu wa middle age wako ndani, ladies, men and women, kila mtu wako ndani. Ajabu ni kwamba hata watu ambao ni matajiri pia wako ndani, wanatumia bangi. Watu ambao wako na pesa. So bangi sio biashara ya watu maskini. Bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 2 nĩ hithũkĩtio kuma matũra ngũrani thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte wagagu rũhonge rwa ũgitĩri mwena ũyũ na rũkerũma kĩni gũtigĩrĩra nĩ rwang'ethanĩra na thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.